Itua rĩa ũmũthĩ rĩa igoti-inĩ rĩo rĩa mũico cira-inĩ ũyũ na nĩkĩo thĩinĩ wa igoti Martha Karua na mbũtũ yake ya mawakiri na gavana wa igũrũ na atongoria Kirinyaga megũkirĩte ki magĩeterera maumĩrĩra macio. The petition of appeal dated the 25th of January 2029 is hereby dismissed. The Court of Appeal knew very well that the time frame under Article 105 had been exhausted. Rĩu gavana Anne Waigũrũ augĩte ihinda rĩnene nĩ rĩrorĩire cira-inĩ ũcio na kuga mĩaka ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ ekũhota kũrutĩra wĩra aikari a Kirinyaga ũtarĩ kwĩhũga na macira macio. Na tũraboya Martha Karua rĩu etĩkĩre nĩ ũndũ rĩu gũtĩ ũndũ tũtekĩte twĩtĩkĩrĩte gũthiĩ igoti-inĩ maita merĩ kuma High Court Appeal, Supreme Court, High Court Appeal, Supreme Court. Rĩu etĩkĩre nĩ ũndũ gũtĩ kũndũ erĩtwo atĩ nĩ acindire. Nake Ngai okathibitisha atĩ ũrĩa andũ a Kirinyaga mekire gũtũthura na gũtũbe gĩtĩ matubere na ngoro ĩmwe. Mwena wake Karua ũrĩa wathiĩte igoti-inĩ akiuga gũcagũrwo kwa Waigũrũ gũtiarĩ na waraganu kũgerera Twitter. Augĩte ndanona kĩhoto gĩake igoti-inĩ na kuonania atĩ ahota gũkarũĩrĩra gĩturwa kĩa ũgavana ithurano cia mwaka wa 2022, ũndũ ũrĩa Waigũrũ augĩte nĩ aharĩrĩirie. Enda gĩtĩ kĩa gavana nĩ agoka tũcindane rĩu mwaka wake wa 2022. No rĩu kuma kabinda gaka nginya 2022 turekwe turutire andu makirinyaga wira kwina wira mwingi muno ona tondu gavana kimwe kana no aruta wira nake no arutani wira nake no ithie tutingena kurutanithia wira nake tondu ria turari turutanithia nake wira ibinda riu ni aratutereire magoti-ini. Aikari a Kirinyaga nao nĩ makenereire gũthira gwa cira ũcio makiuga Kirinyaga nĩ gũthiĩ na mbere na kwenda gavana nine haranio iria cironekana bunge ya county. Riu we free guti magoti mekuo cokanĩrĩria leaders othe a Kirinyaga na nĩ ngũria atongoria a Kirinyaga othe, let us come together. Ona nywe mũrathiĩte igoti-inĩ Mheshimiwa Martha, kujeni msaidie our governor tufanye kazi. Sio watu wanaweka wega tondu Kenya nĩ gũthiĩ na mbere ũguo ĩtĩrũgama rĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma siasa. Ithuĩ no gwĩtĩkĩra tũgwĩtĩkĩra tuge mĩaka 5 tũrĩ anda gavana wa igũrũ na no tũgwĩthiĩ na mbere. No gavana no twende kũmwĩra kĩndũ kĩmwe, tũraigua mbara nyingĩ mũno county assembly executive na andũ tũtikwenda korwo atĩ arĩikare outside mbara ikĩbũranago. Thabarĩ ya cira ũcio wa Karua yambĩrĩirie mwaka wa 2017 kũrĩa ũthiĩte magoti matiganĩte ma bũrũri kũrĩa ũteanĩirio guothe. Thutha wa gũkorwo igoti-inĩ makĩria ya mĩaka 2 rĩu nĩ gĩkeno kũrĩ gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ ũrĩa augĩte rĩu ena kanya ga kũrutĩra andũ a Kirinyaga wĩra atĩ gũkorwo agĩũka igoti-inĩ maita maingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, gĩtagwo mwĩtĩrĩri wa Wangari.